Gukinya gwa feri no gicukiro-ini kia meri kia Likoni muthenya wa ira ni gukurehe kihonia kia muhatikano munene uri ukoretwo kuo kwa ihinda andu magikira kuma mwena umwe guthie mwena uri ungi. Feri no iriretwo MV Jambo iramukirirwo ni minista wa ruhonge rwa ukui James Macharia na murunawe wa ugendi Najib Balala na itanyitwo gukorwo ikirugurio muthenya wa rucio ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta. We shall be launching the ferry on Saturday. Today was just to receive it, to confirm it is here, to avoid coming to launch something which doesn't exist. You've seen for yourself a very modern ferry carrying 1,350 passengers. Akiaria ciĩgiĩ ugendi, Balala augĩte feri no nĩ ĩgũteithĩrĩria kũgacĩrithia ugendi gĩcũa-inĩ kuona rĩu andũ matirĩcerithagĩrio icukĩro-inĩ. Feri hii itafungua uchumi wa South Coast ama Kwale County, itasaidia mambo ya utalii, kwa mambo ya ujenzi wa mahoteli zaidi, na hii barabara ya Dongo Kundu pia itarahisisha magari makubwa kupita kwa njia hizo, na tunatarajia mwaka ujao barabara ya Dongo Kundu iko tayari. Feri no ĩrĩ na ũraihu wa mita 84.6 na ĩrĩ na ũhoti wa gũkua andũ 1,350 na ngari 64 rita rĩmwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.